Ihinda rĩa onjoria arĩa mahingũrĩte irabu kaunti-inĩ ya Kirinyaga no makĩhithania na kwaga kũrĩha igoti kũhĩtũkĩra marũa ma wendia wa njohi marĩa maheanagwo nĩ kaunti nĩ ikinyu mũthia thutha wa thirikari ya kaunti kwanjia mũngũrũrio wa gwethana na arĩa matarĩ na marũa. Gavana Anne Waiguru augĩte mwaka mũhĩtũku nĩ maheirwo kahinda ga kwĩbanga, ũguo rĩu matirĩ na kĩgwatio. Na nĩ twaritie before elections nĩ ũndũ mĩaka 3 andũ a bar matirĩhĩte revenue, na mĩaka ĩyo 3 mbeca icio matarĩhĩte nĩ makĩria ya mirioni 100, na mirioni 100 mwaga kũrĩha, thĩna ũkaga kwĩ andũ a Kĩrĩnyaga nĩ ũndũ mbeca icio nĩcio cia basari, kana mbeca icio nĩcio ciagĩrĩirwo kũgũra ndawa, kana mbeca icio nĩcio ingĩathondeka canals cia andũ a Mwea. Rĩrĩ thirikari cia matũũra ikoretwo igĩkaĩra thirikari nene imĩgaĩre mbeca makĩria, kaunti nĩ irageria kwĩyũkĩrĩria harĩ ũngania wa magoti. Na nĩ njarĩtie na county assembly nĩ ũndũ wa watho na chair wa finance na budget, na tũkauga no mwaka tũnyitanĩre tuone andũ othe arĩa mararuta biacara Kĩrĩnyaga nĩ mararĩha taxes kũringana na watho wa Kĩrĩnyaga. Nĩ twetĩkĩra ũguo? Ene irabu nĩ metĩkĩrĩte mũngũrũrio ũyũ, makiuga onao nĩ moĩ bata wa kũrĩha igoti nĩguo makinyĩrio motungata nĩ thirikari. Tũrathiĩ bar to bar, door to door, tũgĩcũthagia mũbũri wothe wa biathara Kĩrĩnyaga kana ena license, na nĩ gũkoretwo na maũndũ mingĩ mũno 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 kuma rĩrĩa corona yambirie. Andũ magoka makabenia andũ ma mbaa ĩ kwĩna kũtonda, magoka makaruta photocopy cia kũtonda, makendia o photocopy ciringi 1,000, makathondeka mbia. Maũndũ acio nĩ makinyĩte mũico. What I can say, it's healthy watu walipe licenses because tunahitaji nini, tax. So without the tax, the government, the county government cannot learn. Tunajua tunahitaji mabarabara, tunahitaji mahospitali. Ene irabu iria itarĩ na marũa nĩ morĩtio mambe macihinge nginya rĩrĩa makarĩhĩra marũa, no ona anyui a njohi nĩ morĩtio manyue njohi na ũigĩrĩrĩki. Na no nyende kwĩra mũnyui wothe wa njohi, waingĩra kĩrabu kĩrĩa ũkũingĩra, wambe ũrore kana kĩrabu kĩu kĩna license. Okorwo gĩtirĩ na license, tiga kũnyua kũu, tondũ nĩ ũkũnyitwo na watwarwo igoti-inĩ nĩ ũkũhorwo baini ĩrĩa ũtakaona mũndũ wa gũkũrĩhĩra. Mũngũrũrio ũyũ wa gwethana na arĩa matarĩ na marũa ũratwarana na wa gwethana na arĩa makoretwo makĩendia njohi ngananie kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Funguo ya hii mlango.